Maria tukuharĩirie inoro mĩaraho. CS wa tene Fred Matiang'i gucoka bũrũri-inĩ thutha wa icera rĩa ciumia 2 Ngeretha. Ithuĩ nĩ tũmenyerete tondũ mĩaka 3 mbura ndĩkoretwo kuo, koguo kwĩna change of climate. Nĩ tũheo maĩ nĩ mũtũkwenda, na ũguo nĩ thitima nĩ tũtigie kũhĩtũkĩrwo nĩ waya cia thitima igũrũ. Arĩmi kũũrio mahande mbegũ hĩtũkie irĩngĩtirie riũa tondũ mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo ndĩkura wega. Ni uchungu sana kuona ya kwamba huo mradi umeharibiwa, umechomwa na mali ya pesa mingi ikaweza kuibiwa. We are not lawless people. Tunajua sheria. Kwa hivyo mtu asifikirie mafikira duni. Na andũ matoĩkaine gũcina ofisi ya cibũ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi na Meru. Cokeria ngatho cia mwanya hota mutigo ni kunyitana ithuĩ muthenya uyu wa kiumia tũrĩ na mwĩhoko muthenya waku wa thabatũ ni tabarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte rĩrĩa cierekeire kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho na ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte. Nĩtago mũriki wa mũcoki na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ ahũndũkĩte bũrũri-inĩ thutha wa thabarĩ ya ciumia 2 bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Matiang'i acokirio mũthĩ rũcinĩ akĩrĩgĩrĩrwo gũgekinya ofici-inĩ nene cia DCI muthenya wa rũcio. Tarĩki 24 mweri mũhĩtũku wa kerĩ, Matiang'i nĩorĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria ekinye ofici-inĩ ciao ahũngwo mahũri igũrũ rĩa ndeto ciĩgiĩ ũrĩa kwerĩkanaga kwarĩ na maabithaa mekinyĩtie gwake gũtabania mũngũrũrio kũrĩ tarĩki 8 mweri mũhĩtũku wa kerĩ. Jenga Wambui no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa ciumia 2 bũrũri-inĩ wa Ngeretha, ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acokete bũrũri-inĩ kiumia kĩroko gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ famĩlĩ yake kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Matiang'i acokete rĩrĩa kũrĩtwo gĩethanwo nake nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI makĩenda kũmũhũnga ũhoro wĩgiĩ riboti cio ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ tarĩki 8 mweri wa 2 nĩ kwarĩ na maobithaa borithi mekinyĩtie gwake gwĩka mũngũrũrio. Ndeto ĩrĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, munene wa borithi Japheth Kome na wabici ya ũthuthuria wa ciĩko cia ungumania na ya ũngania wa magoti ĩrĩga gũkana makiuga gũtirĩ maobithaa o mothe matũmĩtwo mũciĩ kwa Matiang'i. Tarĩki 15 mweri mũhĩtũku, maobithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ mekinyirie kwa Matiang'i magĩethana na mĩkwa ya CCTV kwenjera ũma wa ndeto ĩyo, kũrĩa thutha wa gũbunja mĩrango kũringana na wakiri wake Danstan Omari macokire gũthiĩ na indo itiganĩte, imwe ciacio harĩ macini cia kompyuta. Thutha wa wabici ya DCI gwathana o rĩngĩ tarĩki 24 mweri mũhĩtũku, Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra wakiri wake nĩ acokire kuga ndangĩhota gwĩkinyia we mwene amu nĩ arĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Thutha wake gũcoka bũrũri-inĩ, rĩu maitho mothe marorete kana hihi mũthenya wa rũcio nĩ agekinyia wabici-inĩ cia DCI thutha wa ciumia 2 magĩethana nake hatarĩ umithio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Muthenya wa rũcio na CS Matiang'i ekinyia gĩikaro-inĩ kĩa DCI tũgakũmenyithia ũrĩa ũthuthuria ũcio ũgatambarũka. Kũngĩ nakuo wabici ya mũnini wa cibũ ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi na Meru nĩ ĩthũkangĩtio na ceceni ya ũrigitani ĩgacinwo nĩ andũ matarĩ maramenyeka. Thirikari nĩ ĩhanyũkĩte kũhorohia wagagu ũrĩa ũkirĩte mũhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ, ũrĩa ngucanio cikaraga ikĩyumĩragia mahinda kwa mahinda, no thirikari anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkuruhanĩte na wagagu ũyũ ũtegũtũngana na rũcamio rwa watho. Wairwa Nyambura nĩ aratarĩria. O rĩngĩ rĩera rĩa wagagu nĩrĩo rĩũmbĩte itũra-inĩ rĩa Kaurone mwena wa imenti ya kenda mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, rita rĩrĩ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ tharĩkĩra ya wabici ya mũnini wa cibũ ĩrĩa ĩrakagwo na gũcinwo gwa ceceni ya ũrigitani ya Beti nĩ andũ matarĩ marakũrĩkana gũkinyĩria rĩu. We totally condemn that act with the strongest words possible, na tunaomba wananchi tukae sisi na amani, tushirikiane. Mtaona kuanzia leo security patrols OSPD wote
wako hapa wa Menti South na Tharaka Nithi, na tumekubaliana kuanzia saa hii joint patrols zitaendelea na project haitasimama. Mwenye alikuwa anafikiria itasimama sijui. Atongoria ruhonge rwa wathani magithurima ikiro cia wanangi uyu moritie aikari matikoe watho moko-ini mao tondu kuringana na thirikari giki ni giko gitabanitio ni andu aria marenda gucogera nduriri iria cikaraga muhaka-ini uyu niguo ciukanirire. Criminals nia yao inakuwa kukuja kuwaweka uoga, kushutua, si ni kweli? Na msikubali hiyo. So tumekubaliana kwamba tuna deal na wao kama criminal. Hata ikiwa ni nani, tu deal na wewe kama criminal, kwa sababu hii is a criminal aspect. Under the law this is criminal. Hii haihusiki na maneno ya mashamba. Sababu hapa ni nyumbani kabisa. Tunajua wewe Mheshimiwa Kindiki, na tunashukuru rais wetu sana sababu alikupea hiyo nafasi ya kuhudumia Wakenya. Kwa hivyo tunakuomba hata kabla ya kuhudumia wengine wote, hapa kwako nyumbani kuna shinda, na kuna shinda kubwa. Hapa kuna bandits. Hata sijui kama ni bandits ni terrorists. Gukoretwo na tharikira cia muthemba uyu muhaka-ini uyu yaica ikuhi ari ya mwaka muhituku riria andu ari moragirwo na hindi iyo gwekũirwo ati ucogeri waumanire na ngucanio cia mugunda. Mwaka-ini wa 2021 muciĩ wa munini wa Cibu no wamundirie mwaki ugituĩka muhu, na rurenda rwa wanangi uyu rukoretwo rugicokera o mwaka kwa ihinda iraya. A project like this one ni ya kusavu wananchi regardless of whether wewe ni Muimenti ni Mutharaka, na ikizidi sana watu wanaenda wanabomoa, kuvunja na kuchoma hospitali. Surely hakuna siku daktari atakuuliza wewe umetoka wapi. Ukikuja unaulizangu shida yako nini, ugonjwa wako ni gani, si ati wewe ni mzaliwa wapi. Hakuna kazi itasimamishwa na wajinga wale ambao wanafikiria watakuja hapa ndio wakaweza kushtua watu wa pande yoyote, ndio hakuna maendeleo itaendelea. Those are like bandits. Mliona huko Bondera Ufa mtu ameenda amesimamisha shule. Mliona hiyo kwa runinga? Kwa hivyo ni uchungu sana kuona ya kwamba huo mradi umeharibiwa, umechomwa na mali ya pesa mingi kaweza kuibiwa, na ndio tunasema sio sisi hatuwezi kusema ni nani, ni watu wa Imenti ama ni watu wa Tharaka ambao walifanya hiyo kitendo. They are criminals. Tharikira ici cituthurite wagagu na aikari maroiga ati riria matariria kigiriko kiao kuri nyumba cia mohoro kana mathigana andu aria marekwira nio matabanitie tharikira ici kuri honge cia ugitiri macokaga kumwo thutha na muthia-ini makagerwo ngero. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩnene yetereirwo kuura, arĩmi nĩ moritio kũnyitanĩra na ataaramu a rũhonge rwa rĩera nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na mbura ĩno, ona ĩgĩtuĩkaga nĩ gũkorwo ĩtarĩ nyingĩ ta ũrĩa ĩkoragwo. Na tondũ maũndũ nĩ macenjetie mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera, ũũ noguo arĩmi marerwo magarũrĩre na njĩra ya kũhanda mbegũ iria ihĩtũkĩtio na iria ithondeketwo ũndũ ingĩhota gũkũra na ihenya na gwĩtiria marũrũ ma riũa, na ningĩ kwamũkĩra njĩra cia ũrĩmi wa kĩrĩu. Igongona-inĩ rĩa ngoga cia kambuni ya uthondeki wa mbegũ ya East African rĩrĩa rĩragomanĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ kuonderetia bata wa kũgarũrĩra njĩra cia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ĩrarĩrĩirio na njĩra nene. Ũrĩa kwarĩ tene tiguo kũrĩ thaici. Ona rĩu mbegũ iria twamenyete kũhanda tene rĩ ticio cikuo mũthĩ. Koguo mũkũrĩma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo in the picture nĩguo amenye tondũ maũndũ nĩ magarũrũkire rĩ. Mbura nĩ ĩngĩona no kuona nĩ yacenjirie ndiuraga rĩrĩa yagĩrĩire na rĩngĩona distribution ndiokaga ũrĩa yokaga tene. Mũkũrĩma nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩwaka very closely na seed companies nĩguo amenye nĩ mbegũ irĩkũ ingĩhota gũ survive in the environment that they are in. Arĩmi gĩikaro-inĩ gĩkĩ magĩtĩtĩrithia bata wa bũrũri kũiyũkia njĩra ngũrani ũrĩmi-inĩ, kuona kũrĩ na ũira mũiganu atĩ ũrĩmi wa kwĩhoka mbura ndũngĩtũhũnia. Mĩaka ĩtatũ mbura ndĩkoretwo kuo, koguo kwĩna change of climate, na ũndũ ũcio nĩguo tũrera thirikari ĩrore mũno tondũ rĩu ũhoro wa rain fed irrigation nĩ ĩratũrema, koguo no nginya twĩcirie meciria kũnene ũrĩa tũkwenja maborehole. Hatirĩ ũndũ tũngĩhota gũ-sustain food tũtarĩ na maĩ, koguo maĩ nĩmo tũngĩenda tu support namo na kwenja maĩ kĩmana me raithi mũno kana Loitoktok, because I'm based in Loitoktok, tondũ maĩ macio me meter only 100 meters below.
Koguo thirikari ingetika initiatives ituteithie ri ni guteithia hanene na ni guteithia economy. Ni gukorwo riera ni rigarurukite muno na guthararia imera tukirika kimera-ini giki kia mbura nene iria iratanywo kura muthia-ini wa mweri uyu. Arimi ni mataritwo bata wa kuhuthira mbegu cia gukura na ihenya na iria itarabatara mai maingi. Tungenda gutara arimi mathure mbegu iria ihaririirio na njira iria yagiriire iria ikwigitira riera. Twina mbegu cia mbembe ta Tosheka F1 ta GF1 na ingĩ nyingĩ iria cira-inĩ itu cia kurora maundu macio ma riera. Twina nginya mimera eno ĩngĩ riu mbegu ithondekagwo kuringana na different environments. Hari iria drought tolerant, hari ingĩ ningĩ even resilient to the vagaries of weather. Tariu na kwa ni pests and diseases kwa mukulima ni agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hakuhĩ na andũ akaunti nĩguo makamwĩra panda mimea ambayo itakomaa haraka iwapo mvua itakuwa kidogo. Na kama umezoea kupanda mahindi sana ambayo inachukua muda mrefu, panda mahindi ambayo yanachukua muda mfupi. Kama umezoea kupanda mahindi sana, panda maharagwe pia, kwa sababu itakusaidia kupata mapato wakati mvua itakuwa kidogo. Uhuthiri wa njira cia kiriu urimi-ini no undu ungi ungiteithĩrĩria kuruta magetha maiganu ma arimi kwihunia o ene o hamwe na bururi. Igua Israel ne desert no ni gũkũragio irio matumagira technology ta icio na innovations ta icio. Koguo he maundu maingi akulima mangĩkorwo makiruta kuma companies na kumanagia na ona gutumira even technology tondu thiko ici ri ndigwiciria mukulima ni onanaga na mundu wa extension officer all the time tita tene no kupitia mutandao na andu aingi me smartphones. There is a lot of information ikaragwo i smartphones ini. Thirikari kuhitukira ministry ya Girigasha iranire gwikirira guteithia kuongerera magetha bururi-ini o hamwe na gwethera arimi thoko. But one of the things we are looking at is which are those programs that are also able to give us the highest level of production, because even for the costs to go down there needs to be food on the table. Niguo guthairira murimi kumana na thogora wa iguru wa urimi, imwe cia tabarira iria thirikari ikireire ni fataraitha ya thogora wa thi o hamwe na gutigirira murimi ari na mbegu iria ciagiriire. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kũngĩ nakuo gĩkĩro kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire matũũra ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado kĩrathiĩ na mbere kĩambatĩire, aikari magĩthiĩ na mbere na gwĩtia ũteithio wa irio. Andũ matanyihĩire 1,000 kuma itũũra rĩa Gataka Kajiado ya rũgongo nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari, no ĩndĩ harĩ acio 1,300 tu nĩo magunĩkĩte. Na torĩa Maureen wa Duati aratarĩria, mũnini wa commissioner mwena ũyũ Patrick Mwangi augĩte ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte irio itiraigana nĩ gũkorwo namba ya arĩa marabatara ũteithio wa irio ona rĩu ĩrĩ igũrũ. Rĩrĩ thirikari yarĩte mĩtaratara ya kũrũa na ng'aragu bũrũri-inĩ, mabataro ma irio no marathiĩ na mbere na kũgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ, kuona ona mĩgũnda-inĩ gũtirĩ irio ikũrĩte kumana na kũũra kwa mbura ya kĩmera. Aikari matanyihĩire 1,000 a Kajiado ya rũgongo nĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa irio, no kũrĩ ũguo andũ 300 nĩo mekũgunĩka na irio ici. Ũtongoria wa matũũra ũkiuga makiri ma andũ no marabatara kũhatũrwo moko-inĩ ma ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũheana irio itũũra-inĩ rĩa Gataka Kajiado ya rũgongo, mũnini wa komishona wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Mwangi augĩte namba ya aikari arĩa mareyumĩria kũheo irio nĩongererekete gũkĩra na hau gabere, na gũkĩrĩ ũguo mambĩte gũkinyĩria ũteithio ũyũ kũrĩ arĩa mahinyĩrĩkĩte makĩria. Tulicivĩte irio cia msaada mũcere ngonia 1,120 na mboco ngonia 560, na kuma ũmũthĩ nĩ twanjirie gũcikinyia matũũra-inĩ na kũhe andũ arĩa macibataire mũno, andũ arĩa akũrũ na arĩa arwaru na arĩa matũũraga na mawathe na mathukuru, nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria ihinda rĩrĩ kwĩna ng'aragu. Arĩa mamũkĩire ũteithio ũyũ nĩ matũgĩrie thirikari nene makiuga irio ici nĩ ikũmatirithia matukũ maigana ũna. Andũ nĩ ahũtwo na andũ matingĩigania irio, tondũ mũndũ aheo kagorogoro kamwe ũngĩ akaga, ũngĩ nĩ mũno mekwaga tondũ irio icio cioka nĩ nini mũno. Lakini nashukuru kwa sababu hata nimekuwa na stress ya kulisha watoto, hakuna chakula. Tuko na shida kusema kweli hapa Gataka, unajua ni kijiji ambaye iko chini na wapangaji ndio wengi. Serikali ijaribu juu chini ili wale wengine wenye wajapata siku nyingine wasiende hivyo. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu, na o ũguo ũteithio makĩria wa irio nĩ ũrabatarania.
Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Tuthi na mbere na kuririkana aria matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kunywa. Tũgĩthiaga na mbere na ũgĩeterera mbura ya kĩmera kĩnene. Tũkamba tũikĩrie ũkinya hau tũkinyĩte, na twacokereria tuna riboti makĩria. Tũcokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma mwena wa Nanyuki nĩ gĩtabanĩtie kambĩini ya gũcangithia mbeca cia mũbango wa kũhe arutwo arĩa maumĩte icagi-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩguo maheagwo irio mathukuru-inĩ. Gĩkundi kĩu kĩa ayuthi gĩkĩte ũguo kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo, gũgĩtuĩka ciana nyingĩ kuma icagi-inĩ nĩ iremagwo nĩ kwamũkĩra mathomo na angĩ makaginya gũthiĩ cukuru kumana na wagi wa irio. Wajiko wa Kimani no ina riboti ino. Barabara-inĩ cia mũciĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega kĩrĩa gĩtĩte arata na mũingĩ gũcangithia mbeca cia kũheaga ciana irio mathukuru-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ayuthi kĩroiga ciana iria ciumĩte icagi-inĩ imwe nĩ iremetwo nĩ gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kũhatĩrĩrio nĩ ng'aragu. Nĩ tũhutĩtio nĩ ng'aragu na njĩra nyingĩ mũno na ciana igakorwo itiraperform wega cukuru tondũ hakiri ciao mwana nĩ ararĩire, mwana ena thikũ ta igĩrĩ atarĩte, gũtirĩ na mawĩra aciari. Ng'aragu nĩ ũrauma mĩciĩ-inĩ, ũkora nginya mũciĩ mwana gũtirĩ kĩndũ arĩte, ũkora irio iria wamũhe cukuru rĩ icio no irio enacio, gũtirĩ irio ingĩ onete. Na tũkĩũria atĩ tarisha project nĩ atĩa tũngĩka nĩguo tũhote kũhũrana na haro ĩno to cukuru-inĩ nginya mĩciĩ-inĩ nĩguo tũhote kũnina ng'aragu matũũra-inĩ maitũ. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩrĩo gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũbango wa kũheaga arutwo irio kũrĩa kĩnyitanagĩra na aciari harĩ gũcangithia mbeca cia kũgũra irio, na rĩu namba ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũcio ĩthiĩte yambatĩire. Na nĩ yateithirie mũno na kinya enrollment ya cukuru ciana ikĩingĩha mũno na kinya aciari makĩgĩa mwĩhoko tondũ nĩ ikoragwo na raithi mũno atĩ kũrĩa o mwana nĩ ciringi 30 ricega kũrĩhĩra ciringi 15 na igũrũ wa mothe kinya nĩ maroraga amwe matirĩhagio arĩa angĩ makagũrĩrwo kinya uniform. Na ũngĩthiĩ kinya cukuru ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩrora history ya na hau thutha na thaa ici rĩ ciana nĩ iraperform wega na ciĩna mũrarĩ tondũ nĩ iramenya tiga gũthoma tu rĩ nĩ igũthirĩte ciarĩa wega ranji hwaĩ-inĩ ingĩana kana ciage mwana ũcio ena mwĩhoko atĩ rũcio wake nĩ rwega tondũ nĩ ararĩa kahũna. Troria well wishers na andũ othe mangĩenda gũtũ support tũke hamwe tũnyitane twarie hamwe na tũcire tũmenye tũngĩka atĩa nĩguo tũhote kũnina ng'aragu matũũra-inĩ maitũ na cukuru-inĩ mũno nĩguo ciana citũ cihote gũconcentrate gũthoma na kũgrow, tũnine maũndũ ma stunted growth, tũnine maũndũ ma lack of concentration in class, tũnine maũndũ ma drop out rates na kwaga kwatendi cukuru. Ciana iria cikaraga icagi-inĩ cia Kabirũ, Shikadabu, Majengo na Rikie nĩcio iragunĩka na mũbango ũyũ ũrĩa ona MCA wa Nanyuki anyitanĩire na gĩkundi gĩkĩ gũcangithia mbeca. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wajiko wa Kimani. Nayo kambuni ya ũtambia wa maĩ mwena wa Kangema na nginya Kahuro ya Kawasco na itabanĩtie kĩgomano na arĩa mahũthĩraga maĩ mao kũrĩa mathiaga matũũra-inĩ gũthikĩrĩria mathĩna mao nĩguo matabanie mogarũrũku ũtungata-inĩ wa maĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya Cibũ mwena wa Gĩthega, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno maugĩte wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo mwena ũcio wacũngĩrĩirio nĩ gũthũkangio kwa mĩberethi, ũndũ ũrĩa rĩu ũrũngĩtwo na aikari makanjia kwamũkĩra maĩ ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Nĩ kambĩ-inĩ ya Cibũ mwena wa Gĩthĩga wa ndini ya Kanyanya-inĩ, kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kawasco makĩgomana na customers ao nĩguo gũthikĩrĩria makaya na mabataro mao. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa ũtambia wa maĩ kambuni-inĩ ĩno, kĩgomano ta gĩkĩ gĩtabanagio matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa maheanaga ũtungata wa maĩ. Tũkoragwo na customer clinic every month o kũndũ tofauti. Ũmũthĩ rĩu twĩkorire gũkũ Gĩthĩga. Maugĩte ihinda rĩrĩa matũũra ma gũkũ gũtakoretwo na maĩ, thĩna ũyũ waumanĩte na gũthũkangio kwa mĩberethi hĩndĩ ya waki wa barabara ya Mau, no rĩu nĩ marahota kũhe aikari maĩ na njĩra ya matiribũ kuona maĩ ti maingĩ. Hĩndĩ barabara ya Mau ĩrakagwo
gwakora gutari na mai muberethi uria uri ha mai guku no amburirwo uria urutete mai tutho ukareha mai guku no amburirwo na kinya umuthi ndiro wacokio no ni twahotire ni undu wa unyitaniri wao na tukiheo support kuma kwi ruhonge rwa mai rutagwo Earth Water. Ona imwe cia thukuru iria ciamukagira mai raini-ini no riu kigiriko gigikinya muthia aikari makigathiriria kigomano giki kuria maugite ni wega gitabanagio kaingi niguo mathina mao magathikagiririo. Hindi ria maroka mari na flow njega matikorwo me moru tondu mutungiganania mai ma muberethi kama macio makawasco na mai magutaha rui nitukoretwo twina thina muingi muno especially ithui atumia ni undu wa gukorwo maundu mothe megie mai ni ithui makoragwo merekereire no twende mukae kaingi na kaingi tondu turathinikite muno tugakinyaga nginya ni guthiaga rui njui ni irahwite no riu ni tukenete muno ni uguo mwikite. Onaguo muingi ni uritio kuhuraga riboti ungiona mundu urekira mai na njira ya ngungo niguo gutigirira mai ni makinyira andu aria mabatarainie. Mugiguo njirani ni areka undu ta ucio agatuma mutikanywe mai mwarie nake kana na ari mamutwire ni tukwe ikinya tondu na ni tukuheo ya mundu wothe etikire akarihagira mai. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kuma Murang'a tugutware kaunti-ini ya Baringo kuria thirikari undu mwe na andu endi mwega na nginya honge itari cia githirikari moritio manyitanire guteithiriria arutwo kuma miena iria egumirwo ni uhaguku wa ugitiri riri mungururio wa kugacirithia thayo urathii na mbere gitoro-ini kia rugongo rwa bururi. MCA wa ward ya Chepkesin thiini wa kaunti ya Baringo augete kuona matuka maingi ni marikitie kuhingwo aikari na nginya arutwo matire na gia kuria na riu ciana cia airitu iria itangiona andu a gucitwarira tauro cio theru matire na gia kuhuthira toria jenga o boy aratariri. Thukuru wa muthingi wa Chepkesin kaunti ya Baringo ni umwe wa thukuru iria mihango ya mathomo irathie na mbere rungu rwa ugitiri wa gikiro kia iguru. Riri miungururio ya kugacirithia thayo mwena uyu irathie na mbere, maobitha borithi makihitana na aicia mahiu aria makoretwo makiagithia aikari toro. No na kuhana uguo kuona matuka maingi ni marikitie kuhingwo na gutire na thuguri o yothe irathie na mbere, aikari undu umwe na arimu marauga gutire na gia kuria na matangiamukira uteithio makoreirwo maitho ni ng'aragu. As we are talking now, they are very, very close. They are very close. Just less than a kilometer away from where I am standing. So what we are requesting the government is that we need, if they are determined to reopen this school and to make sure that it is running, we are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp. Sichana wetu kwanza kiwa hapa risaa pipi yenye hakuna hata duka yenye nini nanunua hiyo vitu, hata sabuni, hata kila kitu yenye nanunuliwa hapa ni msituni, hakuna chochote. Maugite ciana cia airitu ni irabatara uteithio wa tauro cio theru amu ciana nyingi kuma thukuru cia muthingi ta ya Kamwitio, Kapturo, Chemoe na Tulu wadi ya Bartabwa makoretwo magitira ni wagi wa tauro icio. Na swajaribu kuna vitu mingi huku, kuna mashule mingi all the way from Bartabwa, all the way kutoka huko Kinyach mpaka Makutani ama huko Baringo South. Hii belt yote shida ni moja. So naomba watu wakuje huku, si ati huku ni mabunduki si ati ni bunduki ziko huku, ni watu wako hapa. Zao tumekuja hii shule, hakika tumeona ya kwamba wako na changamoto. Lakini tunawashukuru wale wote walijaribu kudonate tukiongozwa na mtoto wetu Joan. Tunashukuru Mungu. Lakini tunaona ya kwamba tuna bill kwa well wishers. Hakika yale huyu ameleta ni ya mwezi huu, mwezi hiyo February na March. Lakini tukiendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5, hawa watoto watafanya nini? Thutha wa arutwo kuma thukuru icio kwamukira tauro cio theru kuma gikundi gitari gia githirikari kia New Dawn of Hope, andu a wendi mwega, thirikari na ikundi itari cia githirikari ni ciuritio ciitike bwino kuhotithia aikari undu umwe na arutwo guthie na mbere na miturire yao o ta mutugo riri thirikari ihotorete
kushokia thayo mieneno. In some of the schools which are along here, that's why I've brought some for enough for at least 500 girls for a period of 3 months. So it means we still need more people to visit here. Girls here do not access, leave alone even they do not access it completely. There are not shops here, they are not being sold anywhere. So that is something which really needs a lot of thoughts. Ngirifotera Inoro TV, jitagwo Jenga Wabui. Wacokereria oro ringi aikara itura ria Ngaremara guku na thini wa kaunti ya Isiolo ni meririte iguru ria giko gia kuragwo kwa afitha wa borithi uria kwirikanaga oragirwo ni gikundi kimwe kia aikari kuri mwaka wa 2018. Thutha wa kuragwo kwa afitha ucio, thirikari ni eheririe kambi ya civu iria yateithagiriria aikari na njira ya kumahe ugiteri muno ucio wa Ngaremara iria riu yeheretio, no aikari marauga ni makoretwo makigiika kumana na haguku wa ugiteri. Ripoti iria tuharĩirio ni Wanjiko wa Kimani. Ni mucemanio uria aikari a Ngaremara kaunti-ini ya Isiolo metetie kuma kuri ruhonge rwa ugitiri niguo macoge muhera wa kuragwo kwa afitha umwe wa borithi miaka 6 mihituku. Giko kiria giacungiriirie mehererio kambi ya cifu hakuhi nao iria yateithagiriria kumahe ugitiri. Afitha ucio erikanaga oragirwo ni aikari mari na matuko ya mauhaguku wa ugitiri akoretwo kambi-ini ya cifu ya Ngaremara. Riu aikari aya makiuga ni mataukitwo uria amwe ao mekire. Hata ile maafa ilitoka hapo, hiyo kijana ni yetu. Ni kama mama yake. Najua hiyo kijana vizuri sana. Alikuwa rafiki ya vijana yangu. Lakini si kupenda kwetu ifanyike hivyo. Ni ile uchungu wale walikuja wakakuta sasa, kwa sababu operation ilikuwa akafikiria na operation yote. Hao watoto ambao wanaandikwa askari ni watoto wetu kama akina mama. Sisi tunaomba ulinzi. Kwa sababu watoto wetu wataandikwa askari wataenda mahali pengine operation. Tumeikaa hata mkutano tukiwa na inspector. Tukakuwa na mkutano kuhusisha vijana wetu pamoja na askari. Kwa sababu hapa awali walikuwa wanaogopa askari. Kumana na hede yo shesheni ya borithi ya Ngaremara ikininwo na riu moigite ni hedi makanywireire kumana na uria magagitio ni ekinae na marenda makiro shesheni nene ya borithi. Gwakinya thinashara aikari aya moigite makoragwo na wagagu ni ugitiri kwaguka, undu uria ucungiriirie tauni ya Ngaremara gucoka na thutha handu ha gukura. Na pia naomba serikali mtupe police station, manake hata majirani zetu wametuona kweli tunatembea na fimbo. Manake aoni kiraoni yoyote ikitembea katikati ya kijiji. Na pia biashara ambayo wamama tunafanya hii ya mboga, tunafunga mapema kitu saa 12 tayari mtu uko kwa nyumba. Manake unahofia maisha, ni nani atakufahamia. Naomba sana mtusikie kilio chetu kama sisi wamama, ili tuwe na furaha. Ukona yani ufanye biashara bila kuogopa. Kama pia wamama wenzetu wanafanya biashara town, hawafungi biashara yao mpaka asubuhi, manake wako na full security. Lakini sisi hatuna. Tunaomba serikali isikize maombi yetu. Mambo ya security imekuwa juu sana hapa kwetu, na tunaomba tafadhali serikali ipate kuturudishia station ya police hapa hivi. Tuache kusafiri kwenda mpaka Isiolo. Hii ni division, tunahitaji station yetu hapa hivi ndio tupate kusaidika na mambo mingi. Biashara zetu zote huwa tunafunga mapema kwa sababu ya mambo ya insecurity. Nashukuru pia hata kwa kuwa leo tumeweza kuunganishwa na hao hizi viongozi vyetu kutoka kwa ofisi ya County Commissioner, Isiolo Police Station ya OCS, na pia hata wakubwa wa security. Tunashukuru kwa kuwa hii idara ya Sominarek imeendelea kufanya mambo mazuri na imetuletea amani, na tumeweza kweli kwa sasa kuona umuhimu wa amani na mahana ya amani. Kwa kuwa pia kuna soko tulijenga hapa, ikafunguliwa pia ikalonchiwa kwa kusema ukweli. Lakini ilikosa kufanikishwa kufanya hiyo biashara ndani ya hilo soko ya mifugo kwa sababu ya ukosefu ya security. Mofitha urangiri aria mekinyitie mucemanio-ini uyu ni mathomithetie aikari aya bata wa kuiguithanagia na borithi na kumoyaga atari ario ao kana ciana ciao. Na ningependa kuambia nyinyi askari, tumesema ni binadamu, si ndio? Na ni wameletwa kama vile madaktari wanaletwa hapo wahudumie nyinyi, hao walimu, si ndio? So mnafahamu wodi wao zaidi,
na ndiposa mkaweze kufanya kazi pamoja. Na mnaona sasa ile challenge imekuwa sinzi wale askari wato, ndio unaona sasa kazi inafungwa saa moja, hapa wizi imekuwa mingi, na hao askari ndio mlikuwa mnasaidiana nao. Tunashukuru saizi jamii imeanza kuelewa umuhimu wa amani. Huyo amesema tutafanya biashara mpaka usiku, mpaka saa 4 saa 5, si ndio? Lakini hata bila mkora mwananchi anaweza ongopa, anasema mimi nachelewa mpaka saa 3 nipatikane peke yangu, nitanyang'anywa mali yangu. Lakini tukiwa na polisi karibu hapa, wanaangalia maneno. Lakini sasa kukaa kwa kikao tunasikia sasa haya maneno ya kusema ya kwamba mngetaka kituo cha polisi kuja hapa ni maoni ambayo inatokana na nyinyi mkuu wa wananchi. Hilo ni jambo la busara. Maana yake hiyo inamaanisha tayari nyinyi mmeangalia mkaona iko manufaa ya huduma za polisi hapa. Si ni kweli? Ukirio ni maiguithanirie ati ihoya riao ni rigukinyio kuri commissioner niguo gitiri ucokererie. Ngiribotera Inoro TV ijitagwo Wanjiku wa Kimani. Kogena kuwa monini wa president Rigathi Gachagua ni anyitani na rumiriria kanitha wa Jesus Wina mwana wa Roy Sambu thini wa kaunti ya Nairobi igogona ine ria gucokia ngatho. Monini wa president umagaritio ni atongoria matiganite thini wa igogona riri. Hii sheria na hii mambo ilifanyika huko Supreme Court ni kitu ambaye tunaweza sema is very dangerous for this country. Because His Excellency, the purpose of that law is to glorify or rebel against God's holiness. Whether the judiciary reverse it or not, twende kwa bunge tutengeneze sheria na tukatae. Vile Museveni alisema haiwezekani. President Museveni in Uganda. That is what we want to hear. Hata hapa kwetu Kenya haiwezekani. Mambo ya gayism, lesbianism tumekataa kabisa. I am sure your bishop hawezi tikia kunisimamisha hapa aniunganisha na mwanamke mwenzangu tuende tukatengeneze familia. So mimi naomba kwa heshima, please pray for this nation. Tuko na mashinda mingi. Watoto tunawatafutia karo ya kwenda shule. Hatutaki mambo ya lesbianism. Hatutaki mambo ya wanaume kwa wanaume. Wale single mother wako kwa hii kanisa, kila wakati tunaomba tupate mzee. Hakuna single mother hapa naomba apate. Mnajua kuna watu wanasema ati mambo ya mambo ya chakula yetu kuwa na bei kali ni sababu ya sisi. Wajue ni kwa sababu ya hiyo serikali ambayo ilikuwa. Na sisi tumekuwa kwa hii serikali kwa miezi 5. Na miezi 5 hamwezi kusema hatujafanya kazi. Lazima mngoje miaka 2 ndio mjue ile kazi tumefanya. Harutwaria maumete meshi etehotete itura-ini ria Githurai gia 44 gicigo-ini kia Roy Sambu Nairobi matihotete kuigira junior secondary o hamwe na nginya kirathi gia form 1 makiria ya mweri umwe kuma riria arutwo aria angi manjiririe githomo. Aciari makiuga matire na mwihoko wa ciana ciao guthii na mbere na githomo kumana na mbeca. Ona kuhana rogo maugite ni makoretwo magikinya ofici-ini cia MCA magietha uteithio wa mbeca cia bursary. Itura-ini ria Githurai 44 amwe aciari aria marutaga mawira ma cibarua ta ma kuhura nguo matikoretwo makiona mawira na uguo makaga uhoti wa gutwara ciana ciao thukuru. Iria mathina maingi tondu ciana citu cikarite mucii kwa ihinda ria ta wiki 3 uguo. Wazazi ni wengi sana hawajaweza kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo wa kifedha. Na Githurai imekuwa ward moja ambayo wazazi wengi wamekuwa na mashida mingi, na ndio uliona hata wakati wa upeanaji wa basari unapata watu wamejaa kwa uwanja kwa sababu hawana ile uwezo. Mamwe mama maundu maria maremereire gutwara ciana ciao junior secondary o hamwe na form 1 nita kugura uniform makiugo na thengia wa thirikari kuga ni irarugamirira fithi kuri mbeca meritwo marihe ciana ciao itanaingira thukuru. Ndirabatara uniform na bagi na kiratu ahote kuingira thukuru. Istoshe kwina bia turarihio ciringi 4,000 cia irio
na tutire na hinya ucio. Wira wakwa nduta wira wa kuhura nguo gibarua giakwa ngona ciringi 200 na landlord ni anjetereire, koguo ndiriona tumathina ndirahota gwikinyiria expenses icio. Riu tha ici ndetio 7,500 cia uniform ri njoke njitio 8,000 cia cukuru, hau atire na mathomo mabure. Niguo guteithiriria aciari ao, amwe ya arutwo aya maigireire biacara ya kwendia cuma nguru, ona gutuika ni undu uramanikira ugwati na muno gwikora maundu-ini ta airitu kuhanda tene, ona kana kugwa ngeni-ini cia aria matari na migendere mirungiriru. MCA wa Githurai arauga wabici yake ndiri na uhoti wa guteithiriria arutwo aya othe aria mokite gwetha uteithio, na uguo akahoya wabici ya mubunge kuingirira uhoro uyu. Mali peke yake ni watoto 275, secondary ni watoto 65. Sasa unaona kama mzazi hajapeleka mtoto shule hadi saa hii, unaona mzazi amefika mwisho. Na wana expect juu Mwangi alikuwa anawasaidia, kama hayuko MCA sasa yako MCA awasaidie, lakini unaona watoto si wawezi wote, ni wengi sana. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya mathiĩ na mbere magathome. Ihoya rĩrĩa rĩikĩtio mathukuru-inĩ nĩ kũreka arutwo aya magathome ona wakorwo matarĩ na uniform. Nayo thirikari ĩkorio ĩteithĩrĩrie kuongerera irathi thukuru-inĩ wa secondary wa Githurai ũrĩa ũiyũrĩte ũndũ ũtangĩhota kuoya arutwo makĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Riboti kuma mwena wa Githurai tukuri na mwihoko ciere icio nimeguteithika nigetha ciana ithome nio tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro mearaho mangi kumamukira ona cihanda thaa 1 na thaa 3 umuthi uri muthenya wa kirirembe. Njitagwo Muriki wa Mucoki ya mearaho mera.